Thikũ ĩmwe thutha wa minista wa Iganda Adan Mohamed na munene wa borithi ya uthuthuria George Kinoti gwikaniria mĩario kumana na riboti ĩrĩga kũrekererio nĩ minista wa ugitiri wa thiini Fred Matiang'i akiuga cukari ũrĩa wĩrĩga kuhithukio ũrĩ na thumu muthemba wa Mercury na copper kĩriga kĩa nũ ũrari ũhoro wa mandeto-inĩ ĩno no kĩroneka gũthiĩ na mbere. My name is Umuthi ruhonge rwa kuramata wuigiririki wa indo bururi-ini nĩ ruteanirie riboti ĩno ya Matiang'i makiuga ti ya kumana na uthuthuria ũrĩa marĩkĩtie gũtabania. Sugar samples were further tested for heavy metal contaminants. As a result of public outcry, and no mercury was detected. I want to be very specific that no mercury has been detected in the samples that we have tested. KEBS ĩgĩkĩra mũkonde tio matabanirio thuthuria ũrĩa Matiang'i ahũthĩrire akĩrekereria riboti yake. Kamiti ĩno ya mbunge nĩ yerire kumenya gĩtũmi kuona KEBS nĩ amwe a timu ĩrĩa yũmbĩtwo kũhũrana na indo cia ngungo bũrũri-inĩ. You are not given that opportunity to test that sugar. Who tested the sugar and gave the results that the CS Matiang'i gave to the nation, where he said that there is mercury and copper? The results, all I can say is that the results did not come from KEBS. They must have been tested elsewhere, and I don't know. As a wise person, have you collected other samples of the same supplier to compare the results from the DCI and what you have, or you just relied on what was in DCI's office? But that was, in our view, an illegal activity, and indeed we are working with DCI to get those fellows. I think they have been charged if they haven't already. No na kuri ũguo thuthuria wa KEBS wonanĩtie cukari ũcio warĩ na thumu muthemba wa copper. Kuona gĩcunjĩ kĩa makĩria ma miririta 20.7 nĩcio cionekire cukari-inĩ ũyũ. Mũgarũ na gĩcunjĩ kĩa miririta 2 iria ciendekithĩtio. The sample, when you say copper, there was presence of copper what? Yes, copper was detected and it was above the limits which are set. Why don't you have courage and say, Kenyans, sugar branded Kabarasi, it has copper? I specifically want to address the issue of the Kabras sugar. This was being packaged in Isli, and we all know that Kabras does not package their sugar in Isli. No horo ũyũ tanauma tũnũ-inĩ twa Akenya. Riboti ĩngĩ ya kũhahũra nĩ yumĩrĩtie kĩonania Akenya maya gũkorwo thĩna-inĩ makĩria. Thutha wa mũmbunge wa Igebe North Maũka Maore gũtemania riboti kamĩtĩ-inĩ ĩno. Ikĩonania KEBS nĩ yarekereirie bataraitha ĩrĩa nayo yarĩ na thumu wa Mercury. The mercury level for that fertilizer is 0.33. The allowed requirement is 0.1 maximum. Anything beyond there is not allowed. The dangerous part of it is the conclusion here. The goods were released under seal. They were released for consumption after they had said they had failed. Mwena-inĩ wao ambunge kuma icigo-inĩ iria ikoragio igwo nĩ mendekithĩtie gũtigithio wĩra kwa minista Adan Mohamed. Makiuga nĩ aremetwo nĩ gũthaitĩra indo cia mũingĩ wao. We are playing with a dangerous industry. Uhuru must act. If it can't act, we will mobilize farmers in Western Kenya to force Uhuru to act. My name is Dr Riboti. I'm the director for... Gũkũ ministry na honge itiganite cia thirikari igĩthiĩ na mbere gwĩkanĩria mĩario kumana na cukari wa ngungo ũrĩa ũthiĩte na mbere gũkorwo ũkĩhithũkio bũrũri-inĩ. Rĩu mwĩhoko wa Akenya gũthiĩ na mbere gũkorwo ũrĩ kamĩtĩ-inĩ ĩno ya mbunge nĩguo gũkũrana ũrĩa ũrakorwo akĩaria ũhoro wa ma. Ngĩribatara Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.